David Okeyo uria ni munini wa muikariri giti wa hau kabere kiama-ini kiria kiramataga mahenya guku bururi-ini Athletics Kenya ni ahingirwo gwikuruhania na undu wothe wigimainie na mathako ro undu umwe na kuhurwo faini ya mbeca itanyihire ciringi mirioni 15. Okeyo na murunawe uria wari mwigi wa kigina wa AK Joseph Kinyua makoretwo magithuthurio ni kiama kiria kiramataga uigiririku mathako-ini kumana na mbeca iria ciaheanirwo ni kambuni ya Nike cia athaki gatagati ka mwaka wa 2003 nginyagia 2015. IAAF matetete makiuga afitha uyu wa tene arutaga mbeca mahinda kwa mahinda hatari wira wa mumemba o wothe wa Athletics Kenya mbeca iria ahuthirire gwitongia we mwene. Na hari faini ya ciringi mirioni 15, Okeyo afatie kuriha kiama kia Athletics Kenya mirioni 5 na mirioni 10 kuri IAAF gwa kahinda ka mieri 3. Riri rigukorwo riri igutha ria keri kuma kuri David Okeyo ria mbere akihingirwo kwiyeherania na mathako mwaka-ini wa 2015 no maundu ma ungumania. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini ritwa riakwa ni Mwihaki wa Ndogo.